ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai.
kuria wanaduta na kuria wanakiria bara wanaro andu igani wega Ngai wakwa Ngai munyumbi owe undarite na kiugo giaku njokagie ngatho mahinda mothe ngukumie kugo cia Jehova Shama aiye ni wega Ngai wakwa ni kuria wanaduta na kuria wanakiria bara wanaro andu igani wega aiye ni wega Ngai wakwa ni kuria wanaduta na kuria wanakiria bara wanaro andu igani wega imaingĩ thũ ciakwa cianarahoka ikatirĩrĩra kũnjĩka ũru na igathugundĩra meciria moru ndagwĩtire we nici nawe ũgĩũka Jehova we nici ũgĩtoria mbara nici nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaduta na kũrĩa wanakiria bara wanaro andu igani wega aiye ni wega Waduire mũgũthaini ũtukũ na mũthenya ndaiga baba nĩ wega ndaiga baba nĩ wega waduire mũgũthaini ũtukũ na mũthenya ndeire nakĩeha baba nĩũndũ wa wĩra waku ũrĩa baba waheire ndũre ngũrutagĩra ndoiga baba nĩ wega ndoiga baba nĩ wega waduire mũgũthaini ũtukũ na mũthenya nĩ mothe ndanahoya nĩ wĩkaga Ngai wakwa nĩkĩo ndoiga nĩ wega nĩ mbere yaku baba ndoiga mothe ndanahoya nĩ wĩkaga Ngai wakwa nĩkĩo ndoiga nĩ wega nĩ mbere yaku baba ndoiga baba nĩ wega ndoiga baba nĩ wega waduire mũgũthaini ũtukũ na mũthenya ndoiga baba nĩ wega ndoiga baba nĩ wega waduire mũgũthaini ũtukũ na mũthenya nĩtũuga nĩ wega Mwathani twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa nĩ mawĩko maku Jehova ithe tũtirakiumire haha mũthenya wa ira nĩ ũtũrĩithĩtie nĩ ũtũmenyereire o ta ũrĩa ũtũrĩithĩirie eroreri aitũ Mwathani baba itũ nĩ tũka kuga nĩ thengio Mwathani ona nĩ ũndũ wa ũrĩa mũthamaki wĩtĩkĩrĩte tũkorwo haha nĩgetha tũgũthathaye ũndũ twahoya mũthamaki no gũtherio nĩwe gũthambio na thakame ya Mesia nĩwe Ngai tũtherie twamũre Ngai nĩgetha ũhote kũrutithania wĩra na ithuĩ mũthamaki twĩciũmbe Ngai ũthurĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha tũgũtũmĩkĩre Ngai twetĩkĩra tũrĩ harĩ we Ngai ũgũtungata tuga nĩ thengio ona nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra tũgũtungate mũthamaki ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia
iguru ria guku turi muthamaki Jehova thini wa Theophilus TV ni ndagutia na ndakwambararia ni undu wa gutuheo Ngai tutionete tari kawaida no ni toini guoko gwaku na hinya waku ni wega Mwathani ni undu wa gutuhe ndungata ciaku ni twagutia na twakwambararia ngumo no gwacirwo gucokerera thengio ni undu wa George thengio ni undu wa mwiroreri thengio ni undu wa pro thengio ni undu wa riothe mari thini wa studio no Mwathani tweneana moko-ini maku Ngai muthamaki mwega na mwene hinya turwirire Ngai tuteithie gutungata kuringana na uria wendete na weka guo Jesu witu ngumo na ugocine kuri we Ngai twagutia rucini rwa umuthi twagoca ritwa riaku muthamaki twauga ni thengio Ngai ni thengio iguru ria maundu mothe thengio Ngai Jehova thengio ni undu wa ona indo iria twinyiteire na moko thengio Ngai ni twakugoca na twakwambararia iguru ria keyboard ni undu wa kumiheana thiini wa giikaro giki thengio Ngai ni undu wa kuheana giikaro giki baba witu no gatuma gituo ni ndungata ciaku kiihoero Mwathani ngumo na ugociro gucokerera thengio ni undu wa macini iria ciraruta wira guku Ngai ritwa riaku rironeneha Mwathani ine tiwe uheanite muthamaki ngumo na ugocini kuri we Ngai ni ndagutia na ndakwambararia ni wega Mwathani ni wega Ngai mwega ndagoca ritwa riaku na ndariambararia iguru ria me TV na ria me Facebook ona YouTube muthamaki mwega aria mari bururi wa nanja twamaneana moko-ini maku Ngai ni tondu ni uri hinya na ni uri uhoti Mwathani na ni maritho riaku rionaga kundu guothe makinyirie wega waku aria me TV ni makinyirie wega waku Ngai muthamaki ona ithuĩ tukinyirie kinyiria ndungata ciaku wega waku muthamaki mwega ni twagutia na twagoca ritwa riaku thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho amen amen ni wega ni gucokeria Ngai ngatho iguru riaku we utwiroreire na ndie ritwa ria Ngai ni undu waku ni tondu ni kwamua waamua rucini rwa umuthi gukorwo wi hamwe na ithuĩ nigetha tuthathaie ritwa ria Ngai hamwe Ngai akurathime muno njitagwo Pastor Betty na ni honokete rucini rwa umuthi Ngai ni atuikite mwendwa wa muturire wakwa ona mwendwa wakwa ni ndirathie ngirahaga ritwa riake ona ngigocaga ritwa riake ni tondu ni Ngai mwega na gutikoneka ungi utariĩ take ona muturire waku gutikoneka ungi utariĩ take handu-ini ha kamera etagwo Pro na riu handu-ini ha kinanda gitu ni hari na George onake no ekwiyuga ritwa riake nigetha akimunyitaga ugeni thiini wa tabarĩra ĩno ya ndia-inĩ ndiku cia guthathaia na Ngai amurathime karibu sana George. Thank you muno Pastor Betty yerucino wega ni honokete Yesu ni amenyereirio kuma ririgana ndaigwa kwambararia Ngai ucio ni undu wa kunjiguira tha na kundua matigari ma muthenya umuthi amen nyonaga gukira kwarahuka ti kawaida Pastor Betty kuri na andu ingi marakomire mena mwihoko wa gukira no Ngai atuiguira tha hamwe na mwiroreri na rorera show ya muthenya umuthi Ngai atuiguira tha tutua matigari ma muthenya umuthi uguo Ngai omworo murathima na mwike wega tugithathaia twiranaga ni wega muthenya umuthi ona wigo ni uguthathaia kwirorera tuigo ni ukuingira thiini wa in spirit to worship hamwe nawe anigetha Ngai wa mwe gutuke ya gugwika wega njitagwo George wa kinanda na ni nyenda Ngai ni undu wa kunjiguira tha ona kundathima na akatekeria moko mako kuhuraga keyboard uguo turathimo twi hamwe tuthathaie Ngai witu tumuri andu amagegania na guti undu kenagia Ngai ta kumuthathaia God bless you amen amen Ngai wa moyo wa murathime tondu tukuga ati aria marathimagwo ni aria mahoyaga ritwa ria Ngai ni aria mambararagia Ngai ni aria mateaga ritwa ria Ngai ni aria mamenyete ati ni Ngai thiini wa miturire yao haleluya aria mahoyaga ni marathimagwo aria mahoyaga ni marathimagwo aria mahoyaga na Jesu mwene iwe woire
nĩ marathimagwo arĩa mahoyaga. Nĩ Jesũ mwene niwe waigire, nĩ marathimagwo arĩa mahoyaga. Nĩ marathimagwo arĩa mahoyaga, marathimagwo, nĩ marathimagwo arĩa mahoyaga. Na Jesũ mwene niwe woigire, mamararagio arĩa mahoyaga, mabararagio arĩa mahoyaga, mabararagio arĩa mahoyaga. Na Jesũ mwene niwe woigire, wabarikiwa wale waombao, wabarikiwa wale waombao, wabarikiwa wale waombao. Na Yesu mwenyewe alisema haleluya, Yesu haleluya, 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 Yesu haleluya, haleluya, Yesu haleluya. Na Yesu mwenyewe alisema huinuliwa wale waombao, huinuliwa wale waombao, huinuliwa wale waombao. Na Yesu mwenyewe alisema haleluya. Nĩ ũhotaga Mwathani, we nĩ ũhotaga Ngai. Thank you Holy Spirit of God. Thank you Jesus. Gũtirĩ ũndũ ũkũremaga, ũhotaga mothe Ngai, ona marĩa mothe mekĩriga mbere ya maitho maitũ, we nĩ ũhotaga. Yesu mwenyewe alisema wanabaraka wale waombao, wanabaraka wale waombao, wanabaraka wale waombao. Na Yesu mwenyewe alisema wana ushindi wale waombao, wana ushindi wale waombao, wana ushindi wale waombao. Na Yesu mwenyewe alisema Jesus ni hotaga Mwathani, ni hotaga yamaremaga mũndũ, Jesũ we nĩ ũhotaga. Tũine mwĩroreri witũ nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ahotaga ona macio makũremete. Ngai witũ nĩ ahotaga, Ngai nĩ ũhotaga, we nĩ ũhotaga.
uhotaga we ni uhotaga maria maremaga mundu Jesu we ni uhotaga nageria na tukaremwo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nayo we ndũremagwo nĩkĩo tũrauga we nĩ ũhotaga nĩ ũhotaga nĩ ũhotaga Jesu mwega marĩa maremaga mũndũ Jesu we nĩ ũhotaga twanarwara tũgathiĩ mathibitarĩ ndagĩtarĩ cikaremwo nowe ũkahota nĩ ũhotaga nĩ ũhotaga Jesu mwega marĩa maremaga mũndũ we nĩ ũhotaga twanakorwo na woje thĩinĩ wa ngoro citũ kaũgoko keheria hoje mĩtũrĩre-inĩ nĩ ũhotaga nĩ ũhotaga nĩ ũhotaga marĩa maremaga mũndũ Jesu we nĩ ũhotaga twakũnengera mothe marĩa matũremete tondũ nĩtũkĩũĩ wega Jesu we nĩ ũhotaga nĩ ũhotaga nĩ ũhotaga marĩa maremaga mũndũ Jesu we nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga marĩa maremaga mũndũ Jesu we nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga marĩa maremaga mũndũ Jesu we nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga marĩa maremaga mũndũ Jesu we nĩ ũhotaga marĩa twanerirĩria na makaga gũkinyanĩra twaka mbere yaku Mwathi tondũ we nĩ ũhotaga nĩ ũhotaga nĩ ũhotaga marĩa maremaga mũndũ Jesu we nĩ ũhotaga nĩ ũhotaga nĩ ũhotaga Jesu mwega marĩa maremaga mũndũ Jesu we nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga marĩa maremaga mũndũ Jesu we nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga marĩa maremaga mũndũ Jesu we nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga marĩa maremaga mũndũ Jesu we nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga marĩa
Jesu we ni uhotaga Jehova nitwakwambara nitwakwĩra nĩ thengio Ngai
Magetio ni akerubi na serufi makuina magetoe mutheru Ngai. Na ithuĩ ha Mwathani nĩ twakwambararia Jehova. Onekana thĩinĩ witũ Mwathani. Nikio twakwambararia Ngai. Amukira ugoci wothe, amukira ugoci wothe Ngai. Ritwa riaku ria murira ugoci rironeneha Muthamaki. Nitwagutia na twambararia ritwa riaku. We Ngai na we mwagiriru otoguo touga. We mwagiriru Jehova. Ngumo na ugoci rogucokerera Muthamaki wa thamaki. No kihuana tawe. No tungigerekania nawe. No tungihuanania nawe. No tungiringithania nawe. Gutire na gutikania. Nikio twoka mbere-ini yaku Ngai gukwira wewe ni mwaminifu. Wewe ni mwaminifu Bwana.
Kwa maisha yetu wewe ni mwaminifu. Kwa kanisa lako wewe ni mwaminifu. Katika Theophilus TV wewe ni mwaminifu. Tunakushukuru, tunakuinua kwa uaminifu wako. Ni wega twagutia ni undu wa wagiriru waku Ngai, ni undu wa wagiriru waku, ni undu wa wagiriru waku Ngai, ni tondu ni wagirire maundu-ini mothe, ni wagirire Ngai, kuria gwikiha ni wagirire, kuria gwigikeno ni wagirire, kuria gutari thayo ni wagirire, ni tondu we niwe uheanaga thayo. Jehova na kuria gutari gikeno ni wagirire, ni tondu we niwe uheanaga gikeno. Jehova twagigutia rucini rwa umuthi, Roho Mutheru ni twakwambararia, Roho Mutheru ni twagutia. Ni wega ni tukwendete, ni wega gutire tawe, we mwagiriru Roho Mutheru, we mwagiriru nginya ona ihinda-ini riri, we mwagiriru ona tukiumagara, ona tugiuka we mwagiriru, mathina-ini maitu we mwagiriru, muthamaki mwega, mirimo-ini iria muthamaki andu mangikorwo makigerera kana tungikorwo tukigerera Mwathani, turenda gukwira we mwagiriru, ni tondu witagwo atia, witagwo Jehova Muhonania, Jehova Muhonania. Na nikio turetikia atiriri, iguru ria maundu mothe ni wagiriire, iguru ria bururi witu ni wagiriire, iguru ria andu aku Mwathani ni wagiriire, iguru ria aria mahonokete na aria matahonokete ni wagiriire Mwathani, ni tondu kuhonokania ni gwaku na guturia ni gwaku, nikio twagutia, ni tondu ni wagiriire iguru ria maundu mothe ni wagiriire, na tukuga we Ngai gutiri ungi tawe, gutikagia tawe, we muthamaki wa thamaki, we munene wa nene, ni wagiriire Mwathani. Ona thiini wa Theophilus TV ni wagiriire Mwathani, ona thiini wa Theophilus churches ciothe ni wagiriire muthamaki, kuri aria makuhoyaga na mana Roho Mwathani ni wagiriire Ngai, ni twagwita muthamaki iguru ria ndungata ciaku ciothe Mwathani, tukiuga ni wagiriire Mwathani, na maundu mothe Mwathani magugutungata na gukwenda na guguthathaia ni magiriire Ngai the witu, ni wagiriire Jesu, ni wagiriire tugiguthathaia, ni wagiriire tukioya moko maitu na iguru tuge we mutheru, ni wagiriire tukioya moko maitu na iguru Ngai kuga we munene wa nene, ni wagiriire Baba, ni wagiriire, ni wagiriire Roho Mutheru, ni wagiriire na gutire tawe, gutikagia tawe, we munene muno, we munene muno, unene waku ndungigerekanio na kindu o giothe, muthamaki wa thamaki, no kihuana tawe muthamaki, no wakiumbire thi na akiumba iguru tiga we, no wakiumbire riua, no wakiugire muthamaki muthenya ukoeherera nduma, niwe waugire muthamaki, niwe waugire ndume keherera utheri, nima niwe Ngai, niwe gutiri ungi, niwe utuheire muoyo, nima niwe Ngai, twauga ni wagiriire, twauga gutiri ungi tawe, twauga uroneneha muno miturire-ini itu, uroneneha Baba, ithue turwagwo no we wonekane Mwathani, ni tondu we munene, unene waku ni wakugegania, mawiko maku ni makugegania, riri waku ni wakugegania, wihokeku waku ni wakugegania, ni ugegetie ngoro citu, ni twagutia, ni twagutia Ngai, ni twagutia muthamaki, gutire tawe na gutikagia tawe, we Ngai munene, Ngai wa Israeli, Ngai wa Israeli, ni wega muthamaki, ni wega Ngai wa Danieli, ni ndagutia na ndambararia ritwa riaku, ona ithuĩ twahoya gũgũteithia Mwathani, ni tondu we Ngai na gutiri ungi tawe, iguru ria maundu mothe we Ngai wikaga magegania, oyorete hinya adekyo koro yaku ira ekeno ekomenya denawe we mutu
wekaga magegania uyurite ina na nikio ngoro yakwa iyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga asaku ũmaithũraga ithoma kũmenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ irathime igũrũ rĩa maũndũ mothe wee Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri ũkũndengereire nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arataku ũmahinyũrage ithoma kũmenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ irathime igũrũ Ngai wĩkaga magegania
mwathani cirethwo nĩ caitani rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Ithaya mwathani Ngai marero nĩ thũ Ngai na roho mũũru merute muoyo Ngai. Ekĩra hinya famĩlĩ ici ciũrĩtwo nĩ hinya mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Bararia Jehova Ngai ndungata ici ciũrĩtwo nĩ hinya nĩ ũndũ wa wĩra waku Ngai. Twagũtĩĩa mwathani. Mataifa yote nakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu Usiyeshindwa ni wewe Bwana. Hata nasi tunajua hautashindwa na haujawahi shindwa kwa maisha yetu. Wegai. When see, Jehovah, niwe hinya wakwa. Thank you Jesus. Jehovah nisi nitwagutia, nitwakwambararia, twagukumia na twagũca rĩĩtwa rĩaku. Roho Mũtheru ni thank you, nĩwagĩrĩire. Ũrogocwo, ũrokumio nĩ ndũrĩrĩ ciothe, ũrotũgĩrio nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Nĩ wega Mwathani. Thank you Jesus. Ũrokumio o ta ũrĩa kiugo gĩaku kiugaga nĩ ngoro citũ. Amen. Ũrokumio nĩ nyoni cia rĩera-inĩ, ũrokumio Mũthamaki nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Tuga reke makũmenye na magũtaũkwo atĩ we nĩwe Ngai. Igũrũ rĩa maũndũ mothe mamenye atĩ we nĩwe Ngai. Ona ithuĩ nĩ twahoya kũmenya na kuongererwo ũmenyo mũno makĩria wa kũmenya atĩ gũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka tũtarĩ nawe, tondũ igũrũ rĩa maũndũ mothe we nĩwe Ngai. Marĩa tũbangĩte gwĩka, marĩa tũreka,
ona maria tugeka na maria twaneka. Jehova wi Ngai, tukunengere mothe ni tondu wi Ngai, tukunengere miturire itu ni tondu wi Ngai, tukunengere ngoro citu ni tondu wi Ngai, igutungatire tunwe twitu toto twitu tukunengere tugutungatire tondu we wi Ngai iguru ria maundu mothe. Ciana citu tukunengere ni twakunengera cigutungatire, twaciathiriria gugutungata ni tondu wi Ngai. Ni wega athuri itu ni twakunengera magutungatire ni tondu wi Ngai. Twakunengera mothe rucinirwa umuthi. Aragura kiugo giaku thiini witu Ngai, nigetha na ithuĩ tukinyie ndumiriri yaku kuria we wendete ni tondu wi Ngai. Asante, asante Mfalme, muthamaki wa thamaki, ni tuga ni thank you. Munene wa nene ni twagucokeria ngatho thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tukuhoya tumbũrĩke hanini na tugucoka tucokererie ni undu wa Mwathani. Amen. Thank you Holy Spirit. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kwambo atumwo 12 hatire watithirie kana coke na thutha momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba eturwo mbirwa-ini ni muthamaki Neru Paulo muira wa ma akireko mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba aterea ohirwo na minyororo ina mokana maguru muti iguru agikua momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba. Zebedi aregithirio mutwe na ruhiu rwa njora ni munene Herode momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba. Yohana wa Zebedi arugirwa na nyungu atwireire Efeso akiugaga endanai momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba. Filipo ambirwe muoyo mutharaba iguru bũrũri
Mũthuri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Maritha mayo ahũrirwo na mĩtĩ, na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. No magũkua gwake athecirwo na itimũ, na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona, akĩũragwo na itimũ, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Rubayo ahũrirwo na maiga, arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa, Simeoni Zelote agĩatũrwo na tho, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo, atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo. Ĩno nĩ Theophilus TV. Itakunoga nyongerero tugi nindakuoya unyongerere utugi mweru utathiraga nyũmbũkage ta nderi itekunoga. Haleluya. Tũmbũkage ta nderi tũtekunoga. Amen. Na nĩwe maandĩko ma Ngai maragia ma atĩ na arĩa mamwĩhokaga marĩthiaga na magũrũ na matikanoga, makombũka ta nderi na matikahũma. Mahinda mangĩ nĩ ndĩroragĩra maũndũ, ũkerorera maũndũ ũguo na maitho ũkona kiugo kĩa Ngai nĩ kĩama, na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte ũguo nĩguo kũrĩ. Ndĩroragĩra na nĩ ndaugire ũhoro nĩ ndĩroragĩra George baba witũ. Baba witũ nĩ mũkũrũ na tondũ nĩ mũthuri ũtũrĩte endete Ngai, atũrĩte ahunjĩtie Ngai kuma wanake-inĩ wake, na tondũ rĩu ingĩinũka gĩcagi-rĩ nĩ ndĩmũroraga ngamwĩrorera ũguo tu ngona nĩma ũrĩa maandĩko ma Ngai maugaga atĩrĩrĩ, ũguo tũrauga tũkauga atĩrĩrĩ atĩ marĩthiaga na matinoge, makombũka ta nderi na matikahũma. Mũthuri ũcio warora kiuga gĩake nĩguo thaa ici ndangĩhota nginya gũthoma kiugo, no ũngĩcũthĩrĩria ũrore kiugo kĩa Ngai gũtirĩ handũ atoĩ. Thiaga mũciĩ tũgacĩa nake nginya thaa 7 na Ngai amũrathime. Tũgacĩa nake nginya thaa 7 ngamũria kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩ na ndarona, no nĩ arakwĩra atĩrĩrĩ ta humbũria hana thĩinĩ wa Jeremia fulani kana kiugo fulani kana ibuku fulani, na wona wahumbũria ũguo arakwĩra nĩguo mũgacĩa nake kiugo. Ngai nĩ amũhete, nĩ amwerũhĩirie hinya, ũguo kwĩragwo atĩrĩrĩ arĩmerũhagĩria hinya arĩa mamwĩhokaga. Ngarora mũthuri ũcio ngona nĩ ũndũ wa kwĩhoka Ngai-rĩ, Ngai no amwerũhĩirie hinya. Ndathiĩ kuo akahe kiugo kĩa Ngai, akanyũmĩrĩria, akanjĩra ũhoro. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ kuo aheire ũhoro wa rĩrĩ, aheire ũhoro wa ũthingu, akĩnjĩra nĩ gũkoragwo na ũthingu wa mwĩrĩ, akĩnjĩra ũhoro wa ũthingu wa mwĩrĩ, atĩ no ũthinge, no ũkorwo wĩ mũthingu ndũrehia, no Ngai arabataranio nĩ ũthingu wa ngoro na wa mwĩrĩ. Ũkombaini ũthingu ũcio wothe, icio nĩcio Ngai arabatarania. Ngĩigua anjĩkĩra hinya ũthingu wa mwĩrĩ na ũthingu wa mũtũrĩre. Ndigae gũikara ngona atĩrĩrĩ ndiĩhagia, ndiĩkaga maũndũ marĩa monagwo marĩ moru mbere ya maitho ma andũ, na macio mothe ndiĩkaga na ndireka, no nĩ kũrĩ ũthingu nginya wa gwetha kiugo kĩa Ngai na kũhingia kiugo kĩa Ngai ũrĩa kiugĩte. Akĩnjĩra rĩu ũcio nĩguo ũthingu ũrĩa wa bata wa kũigua kiugo kĩa Ngai na kũhingia ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte. To gũthinga tu kwa atĩ ndiĩhagia, ndiĩkaga maũndũ moru, njikaraga na ndirauga wĩhie, no anjĩraga atĩrĩrĩ ũthingu ũcio wothe ũtwaranaga hamwe naguo. Akĩnjĩra ona gũthoma kiugo kĩa Ngai na kũhingia kiugo kĩa Ngai, ũgeka ũrĩa kiugĩte, ũcio no ũthingu. Gwĩka ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte, ũcio no ũthi na gũkĩrũmĩrĩra. Na akĩnjĩra gĩa gũkania ũgatuĩka wa gũkanĩka, ti ũgaikara na ũthingu ũcio atĩ ũguo rĩu tũraria tũkauga atĩrĩrĩ niĩ kaĩ ndiaga-ĩ, niĩ kaĩ ndihenanagia-ĩ, no ũthingu Naftali, ũcio no ũthingu. No ũthingu ũrĩa wĩ wa ma nĩ kũigua kiugo kĩa Ngai na kũhingia.
tondu angĩkorwo ndwĩhagia na nĩguo nĩ ũreka maũndũ marĩa mothe magĩrĩire, no kiugo kĩa Ngai ndũgĩathĩkagĩra, hatirĩ na ũthingu. Ũguo no mũhaka ũgathoma kiugo kĩa Ngai, ũgagĩathĩkĩra, ũgeka ta ũrĩa kiugĩte, ũgakĩrũmĩrĩra, nĩgetha wĩke atĩa na Ngai ona ithuĩ atũteithie. Ũguo rĩ, Ngai wa muoyo amũrathime. Ndiuma kũu guothe, no nyuma ũhoro wa ũtugi wa Ngai na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga ũhoro wa arĩa mehokaga Ngai marĩũmbũkaga ta nderi na matikahũma, magathiĩ na magũrũ na matikanoga. Na ti kũnoga gũkũ tũnogaga atĩ ũkaigua atĩ nĩ wahũra keyboard wanoga, ti kũnoga kũu, nĩ kũnoga kwa rĩrĩ. Ndũkaigua atĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ tũratũra rĩ, wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa marĩ, rĩrĩa waingĩra thĩinĩ wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa marĩ, ndũkauga korwo nĩ ndũĩ. Ũguo ndũkahũma uge Ngai narĩ korwo nĩ ndoĩ niĩ ndingĩahonokire. Ũguo ndũkauga, tondũ wa kĩ? Wa kiugo kĩa Ngai nĩ gĩkũririkanĩtie arĩa mamwĩhokaga marĩthiaga na matinoge, makombũka ta nderi na matigeka atĩa, matikahũma. Rĩu rĩ, kũmbũka ta nderi nĩ maũndũ marĩa matũkoraga, matigakũnogia, ndũkahũma, nĩ tondũ wa mbere Ngai nĩ arĩkũheaga neema ya maũndũ marĩa marĩgũkoraga. Ũguo ndũkahũma ona ndũkanoga, ũrĩthiaga na mbere na gwĩka atĩa, na gwĩtĩkia Ngai, nĩ tondũ wa kĩ? Wa kũmwĩhoka. Ũguo nĩ twĩhoke Ngai na tũrĩthiaga tũtirĩnogaga, tũrĩũmbũkaga ta nderi na tũtigeka atĩa, tũtikahũma. Ngai arathime ciugo ciake. Ũguo rĩ, tũtigĩtie ndagĩka cigana? Tũtigĩtie ndagĩka 30, na ndagĩka icio 30 rĩ, Roho Mũtheru no egũtũtongoria, nĩ tondũ nĩ kũrĩ ũrĩa arenda thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ aya matũthikĩrĩirie na aya matwĩroreire. Nĩ kũrĩ ũrĩa Ngai nĩ wa ndagĩka icio 30, na Roho wa Ngai no mũhaka egũkorwo ahingia ũrĩa arenda gũtũhĩtũkĩra George. Ũguo rĩ, nĩ wega mũno kũrĩ Ngai, nĩ atwĩkĩte maũndũ manene na ma ũtugi, o toguo mũini wa rwĩmbo auga, kumia rũcinĩ nĩ atũhete ũtugi wake, na to ũtugi tu, nĩ atũhete kĩheo, na ti kĩheo gĩa kĩ, nĩ kĩheo gĩa gwĩtĩkĩra. We agetĩkĩra tũmũthathaiye, we mwenyewe Ngai, we mwenye mũmbi wa thĩ na wa igũrũ. Ũguo nĩ kĩheo atũhete gĩa gũtwĩtĩkĩra tũmũthathaiye, gũgwĩtĩkĩra we mwĩroreri ũthathaiye rĩtwa rĩa Ngai. Ũndũ ũcio ti ũndũ wa kawaida, Ngai gũtwĩtĩkĩra tũmũthathaiye rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tondũ nĩ kũrĩ aingĩ nginya matarĩ na maitho ma kuona we ũguo wĩroreire. Twaina rwĩmbo ũkainania na ithuĩ, twathathaiya ũgathathaiya na ithuĩ. Kũrĩ ũtarĩ na maitho, na Ngai nĩ mwega, ena matũ agathikĩrĩria. Ũguo we wĩna maitho rĩ, we wĩna matũ rĩ, nĩ kuonania atĩrĩrĩ, nĩ tha cia Ngai cirĩ igũrũ rĩaku, agagũtuga na ũtugi wa tha ciake, nĩgetha ũkorwo ũkĩhota kũmũthathaiya rũcinĩ rwa ũmũthĩ na kũmwĩra nĩ mwagĩrĩru. Gũtirĩ tawe Mwathani. Thank you.
wĩtĩkio Baba nyongerera wĩtĩkio nyongerera wĩtĩkio tuongerere Mwathani wĩtĩkio ũrĩa umanĩte na kũrĩ wa gwĩtĩkia kiugo gĩaku Ngai tũteithie gũgĩtĩkia mũno makĩria nĩ tondũ nĩ kĩrĩ hinya na nĩ kĩrĩ ũhoti na nĩ gĩkũraga tũteithie Mũthamaki tuombararie rĩtwa rĩaku
chaura mĩrigo yothe ĩrĩa ĩtũmaga nemwo nĩ gũkwambararia. Chaura mĩrigo yothe ĩrĩa ĩtũmaga nemwo nĩ gũkũgoca. Chaura mĩrigo yothe. Hallelujah. Ũkũhoya wothe tũgĩthiĩ kũigua kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩama na tũgũkĩigua harĩ ndagĩka 20 na nĩ njũĩ Ngai witũ nowe gũtwĩka wega. George, tũhoere nĩ ũndũ wa kiugo. Thank you. Kitoe. Baba mwega, tũgũcokeria ngatho. Owe mwĩhokeku watũmbire nĩgetha tũkwambararagie Ngai. Thank you nĩ ihinda rĩu watũhe Mwathani rĩa gũkwambararia Jehova Ngai. Jehova Ngai nĩ thank you nĩ kanya kau watũhe na kũhũthĩra thauti itũ Mwathani nĩgetha tũkwambararie Ngai. Jehova nĩ tũkũhoire we wonekane Jehova Ngai hamwe na mũrori witũ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ witũ Ngai witũ. Rĩu Mwathani Jehova Ngai nĩ ihinda rĩa kũigua kiugo gĩaku Baba kĩrĩa warĩtie na wanaria Mwathani. Tũteithie Jehova Ngai kĩro tũruta Ngai no kĩro tũteithie Jehova Ngai. Kĩro teithia mwĩrori ũyũ Mwathani Jehova Ngai ũrabatara mũgambo waku Ngai. Ũyũ ũrabatara direction yaku Mwathani kĩro mũteithia Ngai. Jehova Ngai kĩgĩtũmĩrĩria kĩromĩrĩria ngoro ici cinamĩte thĩ Mwathani. Ũmahe mwĩhoko kũhetũkĩra kiugo gĩaku Jehova Ngai. Nayo ndungata yaku Mwathani Pastor Betty mũhũthĩre na Roho Mũtheru Ngai wa matu-inĩ. Reke we wonekane Jehova Ngai akĩria mũgambo waku. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru tũhe na twacokia ngatho. Amen. Amen. Ngai wa muoyo aromũrathima. Arotwĩka wega mahinda-inĩ maya ma kiugo gĩake. Nĩ tondũ kiugo gĩake nĩ kĩama. Na kiugo gĩake gĩticenjagia. Na kiugo gĩake nĩ thauti yake ĩrĩa twaragĩria nayo. Ngakĩgoca Ngai na ngambararia rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ mũthingu na gũtirĩ ũhuana take. Na rĩu nĩ ngwĩra o ũguo njuge Ngai wa muoyo aroteithania naniĩ. Pastor Monica nĩ aratwĩrire tũtikaugage tũtũmĩrwo nĩ roho, nĩ tũtũmĩrwo no tugage tũrutithanagie wĩra na Ngai. Na which is very true, kũrutithania wĩra na Ngai tondũ ũhoro ũcio nĩ wa ma. Ũguo nani nĩ ngũhoya Roho Mũtheru arutithanie wĩra hamwe nani mahinda maya tũrathoma kiugo gĩake. Na tũgũthoma ibuku rĩa Ezra. Ũmũthĩ nĩ tũkwamba tume tuthiaga maandĩko-inĩ ma Daudi tondũ nĩmo twĩ ihinda-inĩ rĩa gũthathaiya. Ũguo na ibuku rĩu nĩ rĩngenagia nĩ tondũ nĩ athathayagia Ngai, nĩ atũgagĩria Ngai. Nĩ tondũ ona ngoro yakwa nĩ yendete gũtũgĩria Ngai. Ngoro yakwa nĩ yendete tu gũthathaiya Ngai. Na rĩu tũkuma hanini tũke thĩinĩ wa ũrĩa Ngai arenda thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩ tondũ George ndũna ciarwo nĩgetha atĩ ũikarage oro hau ũrĩ. Mwĩroreri witũ Ngai ndakũigĩte hau nĩgetha ũikarage oro hau ũrĩ. Thĩinĩ wa bũrũri ũcio ũhetwo nĩ Ngai. Thĩinĩ wa itũũra rĩu ũhetwo nĩ Ngai. Ũikaraga itũũra rĩrĩkũ? Nĩ itũũra rĩrĩkũ Ngai akwĩhokeire? Itũũra rĩu wĩhokeirwo nĩ Ngai nĩrĩo Ngai arakwarĩria narĩo thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezra. Arakwarĩria akauga atĩa? Akauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ mwaka wa mbere ũrĩa Kurusu mũthamaki wa Perisia akorirwo athamakĩte rĩ, Jehova akĩarahũra roho wa Kurusu ũcio mũthamaki wa Perisia nĩgetha ũhoro wa Jehova ũrĩa waririo na kanua ka Jeremia, ũrĩa waririo na kanua ka Jeremia ũhingio. Mwathani agocwo. Ũhoro
uria waririo na kanua ka Jeremia nigetha uhingio. Ndirenda gukuririkania atiriri mwiroreri witu, wi hau uri ni tuhoyaga tukauga atiriri, herwe tuga atiriri, winuli herwe tuga tukauga atiriri, mataifa yote yanakuabudu. Ni kweli wewe ni taifa. Unamwabudu Mungu, unamtukuza Mungu. Nĩndĩratũgĩria Ngai ndĩ harĩa ndĩ, na nĩkĩo Ngai arauga atiriri, nĩ arahũrĩte roho wake thĩinĩ waku we, ona thĩinĩ wakwa niĩ, akarahũra roho wake. Tũcokere rĩngĩ. Na rĩrĩ, mwaka wa mbere uria Kurusu muthamaki wa Perisia akorirwo athamakite ri, mwaka ucio kana ihinda riu ukoretwo wi muthamaki, tondu mahinda maria wi wa uthamaki wa Ngai ni hari Ngai haria akoragwo akienda we uthamakire. Mwathani agocwo. Ni haria Ngai akoragwo akienda thamakire nigetha uthamaki wake naguo wonekane thiini wa itura riria ndi. Akorirwo athamakite ri, tondu guthamaka ri ithe tuhetwo hinya na mamlaka iguru ria maroho maria moru. Ucio no uthamaki Ngai atuhete, gukemera mothamaki macio ma nduma. Ucio ni uthamaki uria Ngai akuhete we wi bururi wa nanja. Uthamaki uria Ngai akuhete ri ni araururu, ni ararahura kiugo kia Ngai thiini waku we, nigetha riri itura riu ukoragwo ri kana hari urutagira wira ri umenyithia andu acio angi uhoro uyu waririo ni Ngai we mwenyewe. Na akauga atiriri, Jehova akiarahura roho wa Kurusu ucio muthamaki wa Perisia, nigetha uhoro wa Jehova, uria uhoro wa Jehova ti uhoro wa mundu, ni uhoro wa Jehova warahuke thiini waku warie. No uhoro wa Jehova niguo kiugo giki. Uguo we kuria guothe uriri ni tondu Jehova muthenya wa umuthi ni araturirikania ni ararahura maroho maitu nigetha marie kiugo giake kiria kiaririo ni Jeremia, kiria kiaritio thiini wa ibuku riri ria Ngai, nawe utuike wa gukiaria thiini wa haria Ngai akwihokeire guthamaka. Ni tondu ukorwo wendagia thoko ri, Ngai akwihokeire uthamake na warie kiugo kiake thiini wa thoko irio ri, thiini wa wabici iria urutagira wira ri. Ngai ni arahurite roho wake thiini waku we, nigetha kiugo giki kiaritio gitige gutura kiri kiaritio haha, nigetha umenyithie andu ati ni kuri kiugo giki kiria gikiama, kiria kiohoraga, kiria kiambararagia. Umenyithie andu ni undu wa roho ucio Ngai arahurite thiini waku we, thiini wa itura riu uri, thiini wa itura riu uthamakaga. Ati muthenya wotuku wakinya ni uthamakaga ukauga atiriri, na riu ni ndathie toro maroho mothe maria maitura riri ndamoha thiini wa ritwa ria Jesu, ni tondu ni uhetwo uthamaki wa guthamakira maroho macio na kumakiria. Uguo cio hetwo ri ni Ngai ri ni arakwihokera, ni arakwihokera. Uhonoki ucio Ngai akuhonoketie ri ni arakwihokera nigetha warie kiugo giake kiria kiaririo ni Jeremia. Na nikio giki wiri andu a itura riu ati ni kuri Ngai, ona ni njiri andu a itura riakwa ti gukoma, ti kuria ngima na gukoma. Njiri andu a itura riakwa ni kuri Ngai wikaga maundu manene. Ndimathomere kiugo giki kia Ngai nigetha ngumo nayo ya Ngai ihunje kuu uri we wi bururi wa nanja. Ndugakire. Ngai ni arahurite roho wake thiini waku nigetha warie kiugo kia Ngai thiini wakwa, nigetha njarie kiugo kia Ngai. Uguo ndigukira ringi, uguo ndugakire ringi, ni tondu Ngai arauga atia ni kwarahura arahurite roho wa Kurusu ucio muthamaki wa Perisia, nigetha uhoro wa Jehova uria
waririo na kanua ka Jeremia ohingio. Mwathani agocwo. Uhoro uyu waritio thiini wa kiugo kia Ngai tuhingie. Ucio waritio ni kanua ka Ngai ri, na niko gaka ri, ni tondu gaka ni kanua ka Ngai ri, kari aririe nako ri, nigetha tumenye uge wake twi muthenya ta wa muthi ri, ni arenda uarie, ni arenda umenyithie ndumiriri yake, umamenyithie we niwe u, umamenyithie ati we niwe muthamaki wa thamaki, na niwe uguthamaka itura riria uri we, na niwe uguthamaka itura riria nie anjihokeire thiini wa thamaki wake. Oguo ri ambiriria kumanagia na muthenya wa umuthi kumenyithia andu uhoro uyu waririo ni Jeremia, na niguo kiugo giki kia Ngai. Mwathani agocwo. Nigetha ohingio agituma ahunjanirie uhoro mabururi mothe maria athamakaga, ona awandike oige o. Oguo niguo Jeremia ekire, nawe niguo gwika, ni tondu roho wa Ngai ni arahuritwo thiini waku na ni arahuritwo thiini wakwa. Oguo niguo gwika. Uhoro akauga atia? Agituma utume we. Jeremia ni atumire ahunjanirie uhoro mabururi mothe, uhunjie uhoro uyu bururi wothe. Onokorwo ndurautaukwo wega, vasi iria we ui ihinda-ini riri irocio ngi, ona waremwo ni kumwira maundu maingi. Reverend atwiraga atiriri, ona ngiremwo ni kuhunjiria mundu maundu maingi, muikaranitie na mundu mwire Jesu ni amwendete. We uri bururi wa nanja, Ngai ni arakwihokera, nigetha warie kiugo giki kia Ngai, nigetha ukihunjie bururi ucio, nigetha nanie ndikihunjie kuria njikaraga, itura riria wikaraga ukira wanirire uge Jesu ni mwathani na ni ahonokanagia, na warie kiugo giki kia Ngai, ni tondu roho wa Ngai ni arahukite thiini witu, nigetha tumenyithanie uhoro wa kiugo giki kia Ngai. Atiriri, Kurusu muthamaki wa Perisia oiga o Jehova ni Ngai wauga, Ngai wa iguru niehete mabururi mothe ma guku thi ndimathage. Amen. Ni uhetwo itura riu uri kana bururi ucio ri uwathage, no ti watho wa kugaga atiriri toria president akoragwo naguo, ni watho wa kuingiria kiugo kia Ngai thiini wa miturire ya andu acio muikaranagia nao. Wathane kuhitukira kiugo giki, ugathana kuhitukira maandiko ma Ngai, ukera andu Ngai ni athanite thiini wa kiugo giki, ni athanite, ni atuhete kiugo giake, akauga o to ugite thiini wa maandiko make. Ngai wa iguru ni ahete mabururi mothe ma guku thi ndimathamakire. Na ngakenio ni bishop muno tondu ni araugire ni ekuma guku na thie bururi nginya wa nanja, athia gatware ndumiriri, ni tondu ni ataukitwo akamenya atiriri ni muhe mabururi maya mothe nigetha amathamakire na kiugo kia Ngai, nigetha kiugo kia Ngai kimenyekane bururi wothe. Ni kuhero tuhetwo bururi uyu wothe nigetha tuuthamakire maundu maria mothe tutarenda tuthamake kuhitukira hinya na uhoti wa kiugo kia Ngai. Tuge maya tutirenda, tutikwenda hoi wa ngoma, ni twarega kuhitukira kiugo kia Ngai. Ona makanitha-ini tutikwenda hoi wa ngoma. Ni kuri andu mokite thiini wa nyumba ya Ngai na matiretigira, makegiritania na kiugo kia Ngai, no ni ahoia mihianano. Ni twarega thiini wa ritwa ria Jesu, ni tondu ni tuhetwo bururi uyu witu tuthamake tuge atiriri kiria twendaga na kiria tutendaga thiini wa bururi uyu. Tuhetwo mabururi, ni ahete mabururi mothe na maguku thi
uhetwo mabũrũri mothe, ona kũu ũrĩ we wĩ bũrũri wa nanja wĩ mũhe, nĩgetha ũrehe ũthamaki wa Ngai thĩinĩ wa bũrũri ũcio rĩ, thĩinĩ wa gatũũra kau ũikaraga. Rĩngĩ getagwo gatũũra ka ũici. Nĩ ihinda rĩaku, nĩ tondũ Ngai nĩ arahũrĩte roho waku nĩgetha ũkananie ũthamake na ũthamaki ũyũ wa Ngai, nĩ tondũ nĩ ũhetwo ũthamaki. Uge kumanagia na ũmũthĩ, itũũra rĩrĩ nĩ tondũ ndĩ mũhe nĩ Ngai, gũtigũcoka kũiywo rĩngĩ. Nĩ ndaregana na roho wa ũici ũrĩa ũthamakaga thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ndambararia ũthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Noguo nĩguo gũgũthiĩ. Sorry. Ũkambararia ũthamaki wa Ngai kũrĩa guothe ũrĩ. Itũũra rĩrĩa niĩ ndĩ, nĩ ũthamaki ũrĩkũ ũrathamaka? Na tondũ haha nĩ waheo maũthamaki rĩ, werwo nĩ ũhetwo mabũrũri mothe rĩ, gũkũ thĩ ũmathamakĩre. Thamaka, ũregane na roho wothe ũrĩa ũtagocithagia Ngai. Maũndũ okorwo itũũra rĩu rĩaku, roho marĩa mathamakaga nĩ maroho mangĩ. Regana, nĩ tondũ nĩ waheo mabũrũri ũmathamakĩre. Thamaka kũhĩtũkĩra hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũthamake na uge kumanagia na ũmũthĩ, ũthamaki wa Ngai nĩguo kwambarara thĩinĩ wa itũũra rĩrĩa ndĩ. Ũthamaki wa gayism nĩ twaregana naguo, ũthamaki wa lesbian nĩ ndaregana naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo wĩ mũhe mothamaki, nĩgetha mabũrũri ũthamakĩre mabũrũri macio. Thĩinĩ wa bũrũri waku George, ũgaikara ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, atĩ itũũra rĩrĩa njikaraga rĩ, nĩ tondũ ũcio nĩguo bũrũri waku rĩ, itũũra rĩu njikaraga rĩ, nĩ ũthamaki ũrĩkũ ũthamakaga ũtarĩ wa Ngai? Itũũra-inĩ rĩu. Nĩ tondũ ndĩ mũhe ũthamaki rĩ, thamake rĩ, ndĩ mũhe ũthamaki thamake. Ũguo ndĩ na hinya wa gũthamaka na kuga atĩrĩrĩ, kumanagia na ũmũthĩ nĩ ndarega maũndũ maya. Kumanagia na ũmũthĩ nĩ ndarega hoya mĩhianano kanitha-inĩ. Kumanagia na ũmũthĩ nĩ ndaregana na ahoi arĩa mokaga kwĩgiritania. Nĩ mathiĩ mahoere na kũu na matigoke thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai gũthũkia kiugo kĩa Ngai kana kũruma kiugo kĩa Ngai kana kwĩgerekania. Nĩ twarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twauga kumanagia na ũmũthĩ, arĩa othe marĩingĩraga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na ndatũmĩra ũthamaki ũyũ ũhetwo ũthamake, mariumaga kũu metĩkĩtie nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Amen. Ngai wa muoyo aroeka maũndũ manene, arondeithia na gũteithio nawe gũthamaka thĩinĩ wa bũrũri ũcio hetwo. Nĩ tondũ kumanagia na ũmũthĩ nĩ twamenya Ngai nĩ arahũra roho thĩinĩ witũ, nĩgetha twarie maũndũ maya, tũtigakire. Twarie maũndũ maya maririo nĩ Jeremia, maya marĩtio nĩ Ngai we mwenyewe. Tumarie, tumamenyithie ciana citũ, tumamenyithie arĩa tũciaranĩirwo nao. Tigũkira rĩu, ti ihinda rĩa gũkira, nĩ ihinda rĩa kũmenyithania kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩrauga. Nĩ ihinda rĩa kũmenyithania Ngai ũyũ witũ, Ngai mwega, Ngai mũtugi, ũmũmenyithanie kũrĩ bamĩrĩ yanyu. Gũtamakania kana mahoyaga ngoma, no nĩ ihinda rĩaku werwo nĩ ũhetwo ũthamaki. Woyũ ũthamaki ũcio ũthamakĩre kwanyu mũciĩ. Uge kumanagia na ũmũthĩ, ũthamaki ũrĩa ũrĩthamakaga thĩinĩ wa nyũmba itũ nĩ ũthamaki wa Ngai. Ũmenyithie andũ kiugo kĩa Ngai, no monie ũhoro wa gũtungatĩra Ngai. Mwathani agocwo. Ngai wa igũrũ nĩ ahete bũrũri wothe, mabũrũri mothe magũkũ thĩ ndĩmathamakĩre. Na nĩ anjathĩte, ta thikĩrĩria, ona agagwatha we, nĩ anjathĩte ngamwakĩre nyũmba Jerusalemu, itũũra rĩa Juda. Mwathani agocwo. Nĩ agwathĩte ũmwakĩre nyũmba, ũmwakĩre nyũmba itũũra rĩa, na nĩ anjathĩte ngamwakĩre nyũmba Jerusalemu, itũũra rĩa Juda. Ũmwakĩre nyũmba. Kũmwakĩra nyũmba nĩ ta kuga atĩa?
Thini wa miturire itu kana riria turatura twiragwo atiriri, ngoro yaku niyo giikaro kia Ngai. Ngoro yakwa niyo giikaro kia Ngai, niyo nyumba ya Ngai. Thini wakwa nie hau niho hekaru ya Ngai iri. Oguo ni urathwo uthio kore neighbor yaku, ukore acio mari mathoko, wake nyumba ya Ngai thini wao, wake giikaro kia Ngai thini wao. No gugiakana ki na kiugo giki kia Ngai, kumahunjiria kiugo kia Ngai, kumamenyithia ati ni kuri Ngai. Aria matamwe mamumenye, aria mamwirire aria matari na hinya magie na hinya, nigetha nao mambiririe gutwara ndumiriri ya Ngai. Oguo ni turabatarania ki twakire nyumba. Na ni ajathite ni agwathite we ngamwakire nyumba Jerusalemu. Jerusalemu ni kuu njikaraga. Ndimwakire nyumba itura ria Juda. Ni urabatarania wakire Ngai nyumba thiini wa ngoro cia ciana ciaku, wakire Ngai nyumba thiini wa ngoro ya muthuri waku, wakire Ngai nyumba. No kumwakira kuhitukira kiugo giki giake. Ni ndirabatarania nani thiini wa aria tuciaranirwo aria matoe Ngai, njake nyumba ya Ngai thiini wao, wake nyumba ya Ngai thiini wa ucio murutithanagia nake wira. Itura ria Juda, itura riu nie njikaraga, hau nie njikaraga, na Ngai endeithio nanie, nigetha ona wona ndainuka kana ona haria njikarite kana kuria thiaga wira, njakire Ngai nyumba. Onokorwo ngumwakira nyumba thiini wa mundu umwe, njire ndimuhunjirie kiugo kia Ngai, ndimwire ni kuri Ngai, ndimuthomere kiugo giki kia Ngai, amenye Ngai na mutaukwo. Iyo ni nyumba ndaka, iyo ni nyumba ndaka, nyumba ya Ngai. Tondu ucio mundu o wothe wa andu ake aria uria wi thiini wanyu ri, Ngai wake aroikara hamwe nake. Ucio wi thiini waku aroikara hamwe nawe ugithie kumwakira nyumba. We wina nyumba yaku ni njega, ni arahura uhoro uyu. Uguo cio thiini waku ri, ni egukuhotithia ona guthie gukumwakira nyumba. Naftali, no igua muthenya wa umuthi ucarie mwanake omwe, ithe nduri muhonoku, wake nyumba thiini, nyumba ya Ngai thiini wa mwanake ucio murata waku. Ona we George, thiini wa mwanake ucio murata waku, ona kana ni mutumia waku kana ni mwana kana ni brother yaku tari muhonoku, uthie wake nyumba. Amen, amen. Thiini wa ngoro iyo wakire Ngai nyumba, nake Ngai akagocwo na akambarara kuhitukira ki kiugo giake. Na ndukumiaka ati na ki ni kiugo kia Ngai uguthomera mundu ucio. Wa muthomera igwa kiugo kia Ngai ri, etikia Ngai ri, ni waka nyumba. Ni tondu ngoro citu kana thiini witu ri, niho kiugo kia Ngai giukaga gigaikara. Na thiini witu bado noguo turerwa atiriri, ino ni hekaru ya Ngai. Na hekaru ni ki? Ni nyumba ya Ngai. Oguo ni turabatarania tuthie twake thiini wa ngoro cia andu aingi, twakire Ngai nyumba. Njokerio ringi tumere ni kuri Ngai uhonokanagia na agaturia, ni kuri Ngai ukwendete we urio mwihia ro uguo wi mwihia. Muthathaia witu wa muthenya wa umuthi, ngwenda gukuririkania ngwire atiriri, ni roho wa Ngai arahukira. Ngai ni arahura roho wake thiini waku, nigetha ukire uthio kamwakire nyumba. Warie maundu maya maririo ni Jeremia, warie maundu maya maririo ni Ngai we mwenyewe. Waririe mundu, waririe mwanake, waririe muiretu, waririe muthuri, wakire Ngai nyumba. Thiini wa muthuri ucio haria Ngai ariukaga akagocwo, agathathaio, agatugirio na akendwo muno. Ngai wa moyo wa murathime. Mathaa maitu ndirona ni thaa thita na ndagika 4.
Oguo nguga atia Ngai arorathima kiugo giake, aroambararia kiugo giake. Njĩtagwo Pastor Betty na nguma gũkũ ndĩrĩ o mũhonoku, tũgũtigana ndĩrĩ o mũhonoku, na ngehoka Ngai wa muoyo ona ni no ekũndekereria thiĩ njake nyũmba ndĩmwakĩre nyũmba. Oguo tũgĩtigana Ngai amwĩke wega. Handũ-inĩ ha kamera ndĩrona nĩ Naftali, nawe Ngai akũrathime, arogwĩka maũndũ mega ũgĩthiĩ gwakĩra Ngai nyũmba. Na handũ-inĩ ha kinanda mũhũri wa kinanda etagwo Juji, na nĩ ekwĩyuga Ngai wa muoyo amũrathime agĩthiĩ gwakĩra Ngai nyũmba. Na rũciũ nĩ ngakwĩra kana nĩ harĩ nyũmba ndĩrakĩire Ngai, nawe ũgoka ũnjĩre kana nĩ harĩ nyũmba ũrakĩire Ngai. Itũra rĩa kwanyu nĩ twerwo ũthamake. Ũthamaka nĩ ta kuga atĩa? Mũthamaki ugaga atĩrĩrĩ, mũtu nĩ ũhaice ũkahaica nĩ tondũ nĩ mũthamaki. Rĩu onaniĩ nĩ ndatũmwo itũra rĩa gwakwa ngarĩthamake, ndegane na maũndũ marĩa mothe mataragocithia Ngai, namo marĩa maragocithia Ngai ndĩmanĩrĩre, nĩ tondũ roho wa Ngai nĩ arahũrwo thĩinĩ wakwa, nĩgetha thiĩ menyithie andũ ũhoro wa Mwathani. Ũcio wandĩkirwo no, ũcio wandĩkirwo nĩ Jeremia. Oguo Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Amen. Karibu. Thank you. God bless you, Pastor. Ngai nĩ agwĩka wega nĩ watũhe kiugo kĩrĩa Ngai agũtongoria mũthenya ũmũthĩ. Tũthiĩ tũkarũgame ithenya na maũndũ marĩa mothiku namo marĩa ma Saitani tũregane namo thĩinĩ wa matũũra maitũ. Ũguo wĩ mũroreri wa Theophilus, Ngai akũrathime na agwĩke wega, tondũ Ngai wa mũthenya wa mũthenya atũteithia twathathaia Ngai na twaheo cia kĩroho. Ũguo wĩ wa magegania, we wanjaranĩirie na ithuĩ kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie. Ngai agwĩke wega na akũrathime, wĩ wa magegania ngina mũthenya wa rũciũ mathaa macio tũkwanjĩrĩirie. Ngai amwĩke wega na amũrathime. Amen. Pastor, no nyende tũrĩkie na worship ĩmwe haha ũguo twambararie Ngai witũ nayo. Amen. Naguo ũgoci wothe twaunengera Ngai, ũgoci wothe wa kamera ici etĩkĩra cirute wĩra, ũgoci wothe nĩ kũrĩ we. Kũrĩ kĩnanda kĩu ũgoci wothe nĩ kũrĩ we. Kũrĩ mwĩroreri witũ hau athathaia Ngai, ti hinya waku kana ũhoti waku, ngumo na ũgoci nĩ kũrĩ we. Harĩ niĩ ciugo iria ciuma kanua gakwa cia kũmũgocithia, ngumo na ũgoci nĩ kũrĩ we. Kiugo gĩake kĩrĩa twaria, ũgoci wothe nĩ kũrĩ we. Amũkĩre wothe nĩ tondũ nĩ Ngai. Amen. Mbere yaku njoire gĩkombe kĩa ũhonokio, ndahe mawĩko marĩa ũnjĩkĩire. Kũra ya ma njoire gĩkombe kĩa ũhonokio, ndahe mawĩko marĩa ũnjĩkĩire. Ndiũĩ ingiuga atĩa ndĩ mbere yaku, ndiũĩ ingiuga atĩa ndĩ mbere yaku, no njoire gĩkombe kĩa ũhonokio, ndahe mawĩko marĩa ũnjĩkĩire. Ndiũĩ ingiuga atĩa ndĩ mbere yaku, ndiũĩ ingiuga atĩa ndĩ mbere yaku, no njoire gĩkombe kĩa ũhonokio, ndahe mawĩko marĩa Baba ũnjĩkĩire. Nĩ ũndutĩte o kũraya ma, nĩ ũndutĩte o kũraya ma, gĩkombe kĩa ũhonokio, ndahe mawĩko marĩa ũnjĩkĩire. Ĩno nĩ
Theophilus TV, Murata wa Ngai.